Gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩ kĩrongoreirie na ũritũ mũnene ndereti ĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra makĩria kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo kuo megiĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ. According to the leader of the majority party, ndereti ĩno yumanire na riboti ĩrĩa ĩtengemanirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ NGCDF Musa Sirma, ũrĩa ũheanire riboti ya mũbango wa thirikari wĩgiĩ kũrekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kũrekereria ciringi birioni gukinyiria MUTHIA-INI wa mweri ũyũ. Following the undertaking of the 10 billion undertaking, Kenya shillings 10 billion was disbursed to the board in the month of January 2024 and has so far been disbursed to the constituency. It was just in December, I think on 7th December or 6th, when you were told that by the end of the year of December we shall have gotten money in our accounts. It never happened. It never happened. Now, Honorable Sirma is coming here today, the 14th of February, still talking about the 10 billion that was released way back in January. Yet, they were only remaining with about 4.5 months to the end of the financial year. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024, thirikari ĩrabangĩte ciringi birioni 57.8 cia kũrekereria kũrĩ icigo cia ũmbunge na gũkinyiria rĩu amwe a ambunge mamũkĩrĩte o ciringi milioni 30, ona gũtuĩka kũrĩ ona mateta mate amwe a ambunge nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra angĩ. What we've also learned is that not all members have gotten equal share of the CDF money. Some constituencies have been given 30 million, while other constituencies have been given 60 million. By the time we close this financial year, just like it happened last year, that every constituency will have received the entire amount in their account. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwa ambunge maugĩte nĩ rũhinyĩrĩrĩkĩte na gĩkĩro kĩnene nĩ gũkorwo mbeca cia CDF icerithĩirio ona gũtuĩka ona ũthii wa na mbere na tabarĩra ngũrani matũra-inĩ no cikwamĩte. We have children in JSS, even the money that is supposed to come through the Ministry of Education has not come. This is affecting economic growth of the country because if you don't give money to the grassroots for development. Right now, Mr. Speaker, I know we are anticipating the second supplementary budget. Yet there are projects which were planned for in the main budget way back in June last year that are yet to be implemented. Mateta maya marekereirio nĩ ambunge a mwaho wa thirikari na mũng'ethanĩro ona gũtuĩka mũhũri mũcari mwena wa Kenya Kwanza Silvana Sosoro nĩ ekũgeretie gũtetera thirikari akiuga atĩ kũringithania na mwaka mũhetũku nĩ ĩgeretie no igeria rĩake nĩ rĩtũngirio ũng'ethanĩri mũhiũ. There has been an improvement because at least this time, can I be heard in silence, Honorable Speaker? Order. The way you address us who are your colleagues is as if you are sitting here as the Minister for Finance. Nĩ kũgĩire na ciũria cia kana kũhagũka kwa wonjoria wa bũrũri-inĩ kuo kũracũngĩrĩria mbeca ici kwaga kũrekererio, no ningĩ kwagĩa na kĩũria kĩngĩ kĩa nĩkĩ kĩratũma honge ingĩ cia thirikari ciheo mbeca ciacio o tiga ambunge. We are faced with a lot of things. These are pronouncements that have been made by the head of state. I want to stand here and confirm that the head of this country stood in my constituency and said the economy has improved. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa GUCERITHIRIO.